Rachel Wairimu Ngugi uria ni mutumia wa miaka 40 kurerikana arambire kunyitwo kia hinya mbere ya oragitwo na njira ya guitwo. Na gikuo giake ri uria kirokire ri no angaringirenge gukinyongwo tondu uria gukionekaga ri ima mukunyange guku ya mujuko arokanete haha Hawaii thaa 5 eteno ni kana gake athiete na duka-ini kuiga ina ndarokira andu maithie kumarora makwa ni akuire. Ni giko kimakitie andu a itura riri ria Kangara kuona kiratabanirio itena inini kuma wabici ya cibu na bothiti ya borithi IAP. Just about 50 meters away ni kambi ya cibu ena mathigari cia cibu tutirekaga. Ni tuiguite thina muno ni undu wake tondu ari na mundu Gukiri uguo muingi ni uritie borithi guthuthuria aria mangikorwo maragerire ngero iyo. Ona ugitiri guku ni unyihite ikugitira kiria raia No twende borithi cigerio kugika patrol guku from time to time na muno tuko na muthenya. Ni cieko irahukite no riu ni ta icokereirie. Guku duka-ini ino thiini ni kuo mwiri wa mutumia uyu uronekire kuria andu a itura riri makaire maabitha a borithi guthuthuria na guikia ngono aria mangikorwo matabanitie ngero ino. Inooro TV kuma guku Kiharu County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.